Kiroko kia umuthi kurokire ndeto ya kieha kaunti-ini ya Kirinyaga kurumira gikuo kia MCA wa Komoro kurugamira andu mari na wathe Beatrice Njoki Mitaru uria ukoretwo utongoriani uyu kugerera kiama kia Jubilee kuma mwaka-ini wa 2017 na mwaka wa 2022 akiamurwo ni kiama kia UDA. Hari ndumiriri yake spika wa bunge ya Kirinyaga Muteti Murimi ni augite Mitaru ahurukie kiroko kia umuthi akiamukira urigitani thibitari-ini umwe mwena wa Nyeri. Baragwe muriega ringi Ngai ni mwega hindi ciothe hamaritwa njitagwo Njoki wa Mitaru kuma itura ria wa Mwea thiini wa county assembly ya Kirinyaga nugamagirira andu aria mena wathe. Mitaru arakoretwo ari munini wa muikari giti kamiti-ini ya kigina mumemba kamiti-ini ya maundu ma bunge jenda na gukorwo ari muikari giti wa kamiti ya andu mari na wathe ngwataniro ya bunge cia kaunti bururi-ini wothe. Arari MCA urari muruti wira muno ni arabotaga kurora na uria thirikari ya Kirinyaga iraruta wira na kuria kuoneka mabitia Beatrice Njoki Mitaru ni arakoragwo akiuria ciuria nyingi muno. Arari mumemba wa kamiti nyingi thiini wa bunge ya Kirinyaga na o kamiti kuria arakoragwo ni arakoragwo akiruta wira na njira ya wirutiri na muno makiria kurora maslahi ma atumia aria mena mawathe. Mutongori wa ringi bunge-ini ya Kirinyaga Benson Ngahu agicakaya gikuo kia Mitaru ta igutha inene kuri bunge ya Kirinyaga kuma na utongoria mwega uria arakoretwo naguo. Arari mheshimiwa ekio wira-ini wake gutetera andu aria mena mawathe business yothe cia assembly undu wothe urabatarikanaga ni ararugamaga naguo na arari mundu ena murugamo murumu muno. Koguo ni ngwenda gutuma ndumiriri ya macakaya gwi family on behalf andu aria turutithanagia wira nao thiini wa Kirinyaga County Assembly. Njire family poreni sana na twina inywe ihinda riri ria maithori na nitukunyitanira hamwe na inywe tutigirire ni twahe mheshimiwa Beatrice Njoki kihuruko kiega. Munini wa spika bunge-ini no Jinano Jamumo akiuga Mitaru akoretwo bunge-ini ya keri na ya gatatu kuma na kuiga mbere maundu ma andu mari na wathe hamwe na atumia. Ndirenda kuoya mweke uyu ndumiriri ya macakaya kuri family ya mheshimiwa Beatrice Njoki Mitaru kuria urikirie gututiga muthenya wa umuthi akomete thibitari-ini kuria Outspan. Ni ngwenda kwira andu a Kirinyaga kwa jumla metikire Beatrice ni atutiga na makiria family yake inyitie tondu maundu maya mekuoneka uguo noguo tungikimera. Mitaru ni aronanitie wendi wa kwitana giturwa kia MCA wadi-ini ya Wamumu kuria arakoretwo agitwarithia na mbere kampeini ciake. Mwana ngiuma pikipi wanu ekagwo atia athiaga PP2 ndenda kumwira atiriri Baragwe mutubete mathenge county assembly ya Kirinyaga maita mathatu niguo katiguo mwana ngiuma PP1 athiaga ku handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiari.